Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩkĩrĩra kĩyo na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ngũrani nĩ ciarĩka mbere ya President Uhuru Kenyatta aumĩte wabici ihinda-inĩ rĩa mĩeri 17 yũkĩte. Ĩmwe ya tabarĩra iria cironeka gũkorwo ihetwo ũritũ na njĩra nene nĩ thirikari nĩ waki wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Sagana nginya Marua kaunti-inĩ ya Nyeri, ĩrĩa hau kabere ĩragĩrĩirwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2, no rĩu kũringana na Minister wa ũkui James Macharia ũrĩa uma mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima barabara ĩno, augĩte yaya kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ũgũka. Ĩrarĩ ihũthĩre mĩaka 3 gwaka, no tũkĩte twĩre contractor nĩ tũkwenda marĩkie bara ĩno haraka mũno, tondũ wa mbere nĩ gũkorwo na jamu mũno. Ũngima mwena wa Kĩrĩnyaga, mwena wa Nyeri, ta Friday hĩndĩ na kũu mathiko nĩ mũkuona jamu ĩkoragwo hakuhĩ mathaa 3. Icera rĩa Macharia tabarĩra-inĩ ĩno rĩũkĩte rĩrĩ maabitha a ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa thirikari arĩ hamwe na a minister na andĩki a karu makoretwo makĩriũnga tabarĩra-inĩ itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa ũbatiĩ. Kiumia gĩthiru President Uhuru Kenyatta nĩ agĩire na gĩikaro na maabitha aya a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ kũrĩa amathire gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ tabarĩra igũkwama. We have to sort this out in a few months. And several things must happen. That's why all these colleagues are here. A huge team of cabinet secretaries and PSS will do a walkthrough of, probably a whole week walkthrough of all the development projects that we have invested in. Kila tutagienda ni twake barata ĩno ya kisasa icoke tweke harĩa cianyitana nĩ jamu ĩngĩ. Wona mwako wa barabara ĩno warĩka nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ kũnyihia mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũkoretwo barabara-inĩ ĩyo. Minister Macharia akiuga atĩ ningĩ nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ kwandandũra biacara mwena ũyũ. Hena mĩbango ya gwaka ya kwaramia bara ya kuma Keno gũthiĩ nginya Thika. Ĩna duoring onayo ya raini igĩrĩ mĩena yerĩ, no nĩ twenda nayo yaramio nĩgetha ngari igĩkinya Thika itakona jamu. Kũringana na Macharia, President nĩ atanyĩtwo gũthũrima waki wa barabara ĩno hamwe na tabarĩra ingĩ cia thirikari nene iria cirathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Angĩenda gũka gũkũ kũmĩcommission arĩũka maita maingĩ, taguona ndera andũ akwa atĩ o cimegĩrĩ nĩ agera gũkũ no mũtimenya egũkũ. Gũkũ mwako wa barabara ya Keno Sagana gũthiĩ nginya Marua ũkĩnyita Thing'a, onjoria makĩhoyo kuoya kamweke gaka kũgĩa na biacara barabara-inĩ ĩno, kuona nginya mĩgũnda nĩ yongererekete thogora. Wakĩigua Kamũhũ wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanya Kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.